Negatho studio uranyamukira na njira ya imwe kwa imwe kuma mwena wa Moro guku ni kaunti-ini ya Naikuru muthenya wa umuthi tugigithie na mbere ona kumulika maundu megie githomo ari muthi wa gatatu kuma riria mathukuru magicokereirie na umuthi gwenda kwaraniria na ahuri a biashara aria mendagia mabuku ni undu wa transition ya grade 9 tukimenya uria maundu magikaire itegute mahinda korwo gikuhiriria tu ukorwo gigitwira maritwa maku hihi mihango ya gutonya kirathi kia grade 6 na grade 9 mafuku mukoretwo muhana atia muri ta endia a mafuku? Ni wega bwana Njuguna ni undu uguo mwoka ihinda riria riagiriire. Mafuku hamaritwo ni Samuel Njogu Mungai na ni director wa Highland Bookshop, ona andu aingi manjitaga Mungai wa Highland. Na riu uhoro wa mafuku ma CBC grade 6 na grade 9 kwina thina muingi muno ni undu gutire mafuku maroimite na aciari ni maroka makoria mafuku maria mataramenya na ithuĩ tugakorwo tutiramenya. Twahurira publisher onao maroiga matiramenya. Riu koguo ni turona thirikari ndehariirie wega tondu undu uyu wa githomo wagirwo gukorwo gwina time ya kwihariria. Na ta riu ona kuma githomo kiria kirahingũrirwo iyo gutire kindu turona ona tuikarite oro uguo. Na thina uria wiho ningi mabuku guikara magicenjagio ni maratutwara hathara muno tondu riu mabuku maingi bookshop ni waste. Riu korwo hihi no kugie na njira andu maribangaga wega niguo gutige kugia na waste na ciana citu iteithike. Marito makonjitwo Charles Muriuko wa Muraya, mwenegiti wa Mall Traders Association. Undu mwa mbere ni kuri na lot of challenges ni undu wa grade 6 na grade 9 tondu kuri indo ciroka kurio supermarket-ini kana bookshop-ini na problem iria iho kwi indo cirorio na ithu tuticiuwi nginya muciari aroka kuria ndirenda kina na kina kiu gitiramenyeka. Kuo kire ithu tungenda kuria tahuria biashara ni thirikari etekere kurekereria indo iria necessary cia grade 6 na grade 9 niguo at least ona aciari maikorwo makigura. Oni system njega tuniroka na ni njega no but kiria makondomeke ni kuonekana ta matehariirie uria marenda gwika. Koguo we asking the government today metekire kuririzi indo icio na muno nao the principals in the schools nao magerie kwendekete aciari amwe tondu turoka tukorio kindu na kindu kiu mundu andurakimenya ni gitwo. Mwiroreri wa Inoro TV acio ni ahuri a biashara mwena wa Moro aria makiendagia indo iria ihuthikaga ni arutwo orundu mwe na mafuku na magigitariria mathina maria makiri namo hindi no turi na mutaratara wa mathomo wa CBC. Ndire no ndungi nguongerera gucokia mwaro kuri nywe studio kuma guku Moro kaunti-ini ya Naikuru. Nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.